Anonyede koria do okitika mudo akoheka kaka hofio. You will be evil. You will be an evil person. Mudo akoheka hego na ruwa ni amera bego ya oru. Toka nduge koneka kuhingire. Taruga kuo kaka kena dada eno. Nikahingire nganyina wao. Haka tu. Atigo gukira ihage kara ihuna thutha kana ururi kungi. Neka hailo. Niko getagwo hailo. Muyetu yore riu haneke nakyo gako he gadi bora si riu. Atiru di bora si ni mahego. Ni ore marikeire. Ya young pastors ya arosimire ya gitita riu mahegitwo. Ni kanitha nduri na Ngai. Pereka kisirani na huko. Ogeigirira fituko, ogeigirira uguruki ona ni ukurwara, tamenya kugia kinya sukari. Okogia pressure. Ni kagotiga kakako kena thina uriku. Tene akiraga taiti muno arenda gwitua. No, this me. No jikire taiti, no jikire jaria, it is mine. Hu jani nunuria. Tiga kuigirira. Iyo ndoginya waciare toy muthakano wacongihire ni gutembania. Tondu tikindu tatembaga kinya kihana uri. Ohana tawe muhiraga wa nyamu citagwo amphibians kana reptiles. Because you are ever offended. How do you know? I'm never offended by anybody. Nadire muhuje itadikagereria. Nadire mudu iteroragira. Todo ne nie gwethurira. Adora mari athamaki ekona mahende. Toyo mahende to igemuno. No genagio ne jaruo. Na ne my brother, I have brothers in Luo community. Ona makanika makwatha ne Luos. Tore ana oiri orajina ke. Ma ukono ne mekaga thamaki. Itwe tutida to gethura to tioi. No ajaru maiki akanu ekagom. Ona to hende tukigwira haha guo. Ona agitutio tugwagira ha mwena. Ewe ethongire. Riu nginya ndirathita ngumenya. Ogate mahende to matuma makurio. Ukaria nyama. Na ndungite thamaki yothe ndu watu hindi. Wirute kweheragia kira gitauma giaku. Nona kihunjo gikindira hunjia. Kena mwene haha. Akorwo wegitira kuguna kena mundu. Ondo uria wikagwo ni uri ukuharireirio. Ona sande ndoka hunjio ndungi wina mundu. We akorwo nduraguteithia muthenya ucio tigana guo. No uthie yonira ini urore muhunjio ngira hunjia undu uria ukwendaga. And you listen to them. Tondu ndikikota gukandimukenia inyuothe hunjio nigetha ukene. Especially ni kwanja ndimutarania. I'm known for counseling. So I'll counsel you. If you feel don't need the counseling, renda gutora matuine uma hare horwa ne ngari matuine ni kuhingure. Kwenda mbinguni saa hii. Pana sumbua mimi. Mabikuni ya kujafungwa. Toka pale magari inapita. Kana ume hodhi foridi daisi. Dikora foridi ikie mahiga. Enda utupe mawe saa hii utarara pachari. Na moyo huzima biguni. Sapana leta hiyo visirani vyenyu. Oriare Apostle Ng'ang'a ekaga. Etetwo na njira iriku. Na aria mahutagio nawe mahutagio atia. I cannot be Ng'ang'a. Na Didi Jakes. Uria hujage kora Potters. Ni digituka TD. Asa. Ugo just the power of God. Count of Israel. Hallelujah. Ni digihota. Ona igikogo ikira haragakani. A lot of energy. Ora mami wito. Tarasaya wa ili mwafundithagia. Digihota. She has kwaja we akorogo na mukalimani. Riu hangire mundu ngiuraria haria. That's her signature. Ora Bishop Kiune kaga. Ora Bishop Moiru kaga. Don't come here to compare me. Kiria kiruge haha o muthenya ni kiri mwene. Ona giki kina mwene. Watu kwa kuhegwo every minute. Like now I was waiting for you to get. But let me say this. Because I thought Apostle Ng'ang'a neguo mahana ground. I didn't know you guys love him that much. Guy, huku kulikuwa jamu haha. Jamu hayari laida na nudhu. I thought nobody will turn up. Unafiki, hypocrite,
Sons of viper. Nikio Johana mwetire ciana cia nyoka, ciana cia nduira, hinga ici. Kedore TV ni tondu citinoka CTV ni. Hinga ici. Ciana cia nyoka. Ngai na hinya wa kugarura mahiga ta maya. Matuke ciana cia Ibrahimu. Mohana berere hakagocoka iguru. No thiini ni maiti cikuo. Hinga. Ungikona andu maragia maundu ma andu muno mekaga moru kwi mandu acio. They do more evil than that person. Higa, hypocrisy. Kai tutake kuitha yondo icithi. Toka kaire tukatwini. Ungisemana na kaire tukaka naihu. Tiaridi, tiaridi rugama. Uyu ni mwari guo. Ogeigere na ndoto cia kaire tugaka iguru ni kwitanga ena ihuririkana ni uri ciana na kigura ugereria kwene no giuka gwaku na we ciarindi tondu njaga ya mwari gu ndukona password yayo. I am a bishop. Wakora de bishop titikiti wa kuga wa gare wakwa ndangindehera mwana mucie Ngai ndari andu mamwitaga guka. God does not have grandsons. Kutia na mwita guka ithu tumwitaga baba. Kogo wona mwana wene uthie taoru tiga kwihura githuri ugicambi uyu kiu no ugikore gwaku hingeno. Wagirirwo nyite kana gako kere mwari ni ati agwathie kawageire andu angigikwira ndari umurie no gukinya uru kimenyerere andu aya otioru ni maheanaga mbegu no ningitie Gai ndugacoke ho ringi ona we ni wagithoma naria nariaku riu ni ugukirera no ukimenyererei gutiri mundu kihenagio ke muonyesha upendo airetu amareruraga makiruta mahu ni undu wanyu ni ati tikiti ndiramuhe unasikia hapa ni ati tikiti ndiramuhe ni ndire hende kwage ihu ni I can never be pregnant. Kogo wate kio ndira uga uria kwenda we the bishop ugire uririkane nie ndire hende ngakorwo na mwana utari ithe nie iyo itakuwa shida yako na ya kwako we okuremia tu na kamwe ka mugongo na twire moko na kamwe kenda uguo ohana tari twana arahuka tari twana hukaga mkumbo wa huyu na 100 mdogo wa huyu 50 na ne twakutua thorethera gya kuria ni haku ni ndirauga atiriri if worse comes before you condemn enda komenya before you condemn enda komenya. Sit down mami, appreciate our chair lady. Modo mojo lile tere bishop tondu ugaga we wasingomata magiaga ciana nyingi ni kimagaga kugia hadabu maheni uri ambere niki kimucokeria thikiriria thina ukagira ha agi akambere agi hangiraga kakambere kone mutu hau niho gangiri gokagira tondu arehia mutu nao mahana macaitani ndakirehe mutu na inuke jangiri iyo ndakirehe mutu na inuke ndegehena mutu inuke akoro gutite guteithia ndu ha mundu mutu no tigane nake ai ona nyuaro me ai wanaume hena mutu na oino ono harito rau kana ga kerere baba wetagwo motu baba kana ga kere gasuko mathatagwo ki motu hau riu agethera ningi gaka ga kere githomo ri kau kana kangi tondu uri urarihira karia kambere bithi no ekuongerera kangi wikoraga na ciana inyanya twana mababa mao metagwo mutu kau kangi wi githomo kau kangi keragwo wira uretherwo kau kangi gakioski ukuigirwo mbia ngukuhe uganjie wira tu twana tuothe maithe metagwo guo na kuri arume makoro ready to frustrate these single mothers gwira arume kiugo giki ugika guo ririkane ona we ni uri ciana cia iritu
akiuogerageria wene ciaku nĩ ikagerera wakuagatuĩka rũgarũgia ya makanga ko nginya inia ndaci nĩ moĩ ũguo we wathũkirie wa mũthĩni wakuagatuĩka ona rĩu wandugu nĩ makira ki gũtirĩ meni mwena wa rũmeni ndirĩ na ũru. I'm teaching you ũngĩtiga gũtuĩka mũndũ wa kũhĩngwo tamenya nĩ ũkona muoyo nĩ ũrĩonaga Ngai.